ndirakoire murata wakwa na muthikiriria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tumanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake tũgĩthiĩ na mbere kũrora topic ĩrĩa tũkoretwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ na nĩ topic ya kĩrathimo kĩa wĩra. Topic ĩno twamĩambĩrĩirie mũthenya wa Labor Day rĩrĩa tũririkanaga aruti a wĩra, na nĩ tũkĩona nĩ wega tũrore ũrĩa kĩrathimo kĩa Ngai gĩũkaga na mawĩra marĩa tũrutaga. No nyende gũkũririkania atĩ mwaka ũyũ thimũ itũ, na rĩu ndĩramenya twĩ na andũ amwe nĩ mariganĩrwo thimũ ĩrĩa twarĩ nayo, nĩ atĩ Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango, na njĩra ĩmwe Ngai atũhingũragĩra mĩrango nĩ njĩra ya mawĩra marĩa tũrutaga, na nĩkĩo arĩ wega tũrore topic ĩno ya kĩrathimo kĩa wĩra, ũrĩa Ngai ahũthagĩra mawĩra maitũ nĩgetha atũrathime na atũhingũrĩre mĩrango. Amwe aitũ nĩ tuonaga mawĩra tarĩ kĩrumi. Nĩ ndĩramenya wĩra nĩ ũrĩ mĩnoga na wĩra nĩ ũkoragwo na ruo rwa ruo, na ngoma no atũhenie atĩ wĩra nĩ kĩrumi, atĩ wĩra nĩ kĩrumi gĩokire nĩ ũndũ wa kũhĩtĩria kũrĩa twahĩtĩirie Ngai mũgũnda wa Edeni. No nyende gũkũririkania atĩ Ngai ombire mũndũ ena mũbango atĩ mũndũ ũcio nĩ akaruta wĩra. Wĩra ndwokire tarĩ kĩrumi, ona kĩrumi gĩtarĩ kĩroka, reke ngwĩre ona mũndũ atarĩ arehia no arutaga wĩra mũgũnda wa Edeni. Ũguo Ngai ombire mũndũ na akĩmũmba nĩgetha atuĩke mũruti wĩra, na tũkuonania atĩ Ngai nĩ ara misuse mũndũ. Ririkana nĩ tuonete atĩ o kĩambĩrĩria Ngai akĩũmba mũndũ, Ngai introduce-agwo ta mũruti wĩra, ũromba thĩ na igũrũ, mũthenya wa mbere, mũthenya wa kerĩ, kinya mũthenya wa gatandatũ, agakinya handũ kinya akahurũka. Ũguo nĩ kuonania arĩ mũruti wĩra, nake akĩũmba mũndũ mangĩrutithania wĩra hamwe nake. Ũguo no nyende my brother, my sister, wone wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku tarĩ kĩrathimo kĩa Ngai, kana tarĩ ũtungata Ngai akũhete nĩgetha ũtungate hamwe nake. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ciana cia Isiraeli gwa kahinda ka mĩaka 800 mathatĩ marĩ ngombo bũrũri wa Misiri, na no waririkana kũu nĩ marutaga wĩra mũritũ. Nĩ ndĩramenya ũcio ĩyo nĩ story wathomaga wĩ Sunday school, kũmba maturubarĩ, maũndũ maritũ marĩa mekaga rĩrĩa marĩ kũrĩa Misiri. Na andũ aya nĩ mangĩarorire for freedom, nĩ mangĩarorire ũhoro wa kũhurũka, marore kũndũ magathiĩ matagakorwo mena mĩnoga. Na Ngai nĩ aringire kĩama na guoko kwĩ hinya akĩmakũra na akĩmahonokia kuma bũrũri wa Misiri. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũgatuĩka used to them, no reke ngwĩre Ngai ũrĩa wakũrire ciana cia Isiraeli Misiri, ona maũndũ macio maritũ twamenyerire tũkĩona tarĩ part ya mũtũrĩre witũ, no arĩtũkũra o ũrĩa makũrire, na reke ngwĩre akĩmahe mũtũrĩre mwerũ. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe, magĩthiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro rĩ, marorete bũrũri wa Kane, nĩ harĩ ũndũ Ngai amerire, nĩ akinyire handũ akĩmahe irathimo, ona irumi iria ikamakora mangĩaga kũmwathĩkĩra. No kĩrathimo kĩmwe kĩrĩa amaheire rĩ, ngwĩciria gĩkĩ nĩ kĩamaharĩrĩirie mũno. Amerire atĩrĩrĩ, ũngĩthoma gũcokerithia maathani, na nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ Deuteronomy 28 mũraini wa 12, ũũ nĩguo Ngai augaga: Jehova nĩakahingũra igũrũ o kũu kũrĩ nyũmba cia mũthiithũ wa indo iria aheanaga, nĩguo oirĩrie bũrũri waku mbura hĩndĩ yayo yakinya, na arathime wĩra wothe wa moko maku. Nĩũgakombagĩra ndũrĩrĩ nyingĩ indo, no we ndũgakomba kuuma kũrĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ũũ nĩ Ngai ũramera, aramera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya mumĩte Misiri kũrĩa mwamenyerete kũruta wĩra mũritũ, ĩrĩa ndĩramũhe tarĩ freedom ya kwaga kũruta wĩra. Nĩ aramera atĩ no ngarathima wĩra wa moko manyu, nĩ kuonania atĩ ndina expectation atĩ ona mwathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, bũrũri ũrĩa wa iria na ũkĩ, no mũkaruta wĩra. Ũguo andũ aya ndamakũraga ũkombo-inĩ wa Misiri nĩgetha mathiĩ mahurũke kũrĩa, wĩra wao no kũrĩa na kũnyua. Aca, nĩ arĩ na matanya kana nĩ arĩ na mwĩhoko, ona maruta bũrũri wa Misiri amatwara Kanani, tondũ kwĩna wĩra kũu no makaruta wĩra, nake ahana ta Ngai wao nĩ akarathima wĩra wa moko maitũ. Ngai nĩ ohanĩtie kĩrathimo gitũ na mawĩra marĩa tũrutaga. Augĩte atĩ wĩra ũrĩa ũkaruta rĩ, nĩguo ngarathima, na maita maingĩ Ngai arathimaga mĩtũrĩre itũ na mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ wega tu change attitude, kana tũkorwo tũgĩcenjia mawoni marĩa tũkoragwo namo megiĩ mawĩra maitũ. Niĩ ndigĩte no njetereire mũno kũritaya nyume gũkũ wĩra ũyũ ũtari ũhana,
oya wĩra ũcio tarĩ kĩrathimo, ona tarĩ ũndũ Ngai akũhete nĩgetha ũthiĩ na mbere na ũmbi wake hamwe nake, tondũ nake nĩaugĩte nĩakarathima wĩra wa moko maitũ. Umithio witũ wa mũtũrĩre na to mũcara. Actually he maandĩko mangenagia mũno maigaga atĩ ũndũ ũrĩa wothe tũreka tũwĩke tarĩ Ngai tũrarutĩra, tũkĩmenyaga atĩ tiga mũcara ũrĩa tũheagwo, no nĩ tũkaheo umithio kana nĩ tũkaheo mũcara kuma kũrĩ Ngai. Ngai nĩatĩĩte ũruti wa wĩra mũno, nĩatĩĩte ũruti wa wĩra na ngoro njega, na ngoro theru, na ngoro ĩrutĩire, na Ngai nĩehĩtĩte atĩ irathimo citũ cia mũtũrĩre ona gũthiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ iriumanaga na mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩkĩo aramera kamera atĩrĩrĩ, rĩu na inyuĩ tondũ nĩngarathima wĩra wa moko manyu-rĩ, mũgakombithia andũ aingĩ, no inyuĩ mũtigakomba, mũgathiĩ na mbere gũtherema na gũtirĩ hĩndĩ mũgeka atĩa, mũgacoka na thutha. Ũguo no nyende gũgũchallenge ngũrie atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta na moko maku Ngai angĩrathima? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩtwara mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ uge Mwathani nĩwĩhĩtĩte atĩ nĩũkarathima wĩra wa moko maitũ, rathima wĩra wa moko makwa. Mwathani nĩugĩte atĩ mũndũ ũrĩa wothe ngeka nĩũgakorwo ũrĩ hamwe naniĩ, kĩrathime ũndũ ũyũ ndĩreka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũreka? Na njoke ngũririkane tũrĩa tũraigĩrĩire, ndĩraria ũhoro wa employment. Nĩndĩramenya nĩ kũrĩ andũ aingĩ maugaga nĩingĩona wĩra gũtariĩ kũhana. Ngai arathimaga wĩra ũrĩa tũraruta. Na nĩndĩraririkana ndanakũhe story yakwa itanathiĩ university, na nĩndakinyĩte handũ ngarigwo ngwĩka atĩa, ngĩambĩrĩria gakioski oro ũguo, ngiuga ndigũikara indo hirio nĩgũgakorwo na mĩaka ĩrĩ ya gweterera, ndigũikara indo, ngĩambĩrĩria wĩra oro ũguo. Ngai akĩrathima wĩra ũcio ũkĩndeithia kinya ngĩkinya handũ ngĩona umithio, ngĩona kĩndũ rĩrĩa ndathiaga university. Tiga ũguo, wĩra ũcio nĩwandĩkĩte andũ angĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩwathire na mbere na he mũndũ twarutithanagia wĩra nake. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa my brother, my sister, Ngai nĩarathimaga wĩra wa moko maitũ. Angĩkorwo nĩ hakinya handũ na hihi nĩũrarucire wĩra nĩ ũndũ wa COVID, kana ũrakinya handũ na maũndũ maku maroneka matirathiĩ na mbere wega, we wĩ mwana wa Ngai, ũria Mwathani ũranduta atĩa, nĩ atĩa ingĩka nawe ũtuĩke wa kũrathima. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũthaka ta gũthiĩ mbere ya Ngai. Hihi nĩ hustle yaku ya o mũthenya, hihi nĩ kaũndũ ũreka, nokera Mwathani ndathimĩra wĩra ũyũ, tondũ nĩũhotaga kũrira. He mũndũ aigire atĩ okorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na wĩtĩkio na gũkũria wĩtĩkio waku, ambĩrĩria wĩra, tondũ rũciũ nĩ ũrĩgũtwaraga mbere ya Ngai ũkamwĩra nĩugĩte nĩũkarathima wĩra wa moko maitũ. Na reke ngwĩre, hana ta mũndũ ũrutaga wĩra, Ngai nĩarathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai angĩrogocwo. Ũguo wĩra nĩ yarĩ part ya bargain, kana yarĩ part ya package ĩrĩa ciana ciarĩ na mwathiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro no mũkaruta wĩra. Rĩu onawe wĩ bũrũri wa kĩĩranĩro, my brother na my sister, ruta wĩra na wone ũtheremu wa Ngai ũgĩkinyĩra mũtũrĩre waku. Reke tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtũruta na gũtwarĩria, na watũririkania atĩ wĩra nĩ kĩrathimo, wĩra ti kĩrumi, wĩra ti herithia, na nĩwatwĩra atĩ nĩwohanĩtie irathimo citũ cia mĩtũrĩre na mawĩra maitũ. Na nĩkĩo ngĩhoera my brother na hoere my sister arĩa maraigua mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũngĩcenjia attitude yao kũrĩ wĩra na mone wĩra ũrĩa marutaga tarĩ kĩrathimo, mone tarĩ part ya ũmbi waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũmba thĩ ũkĩmahũthagĩra. Na nĩ ihoya ingĩhoya atĩ magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra ũcio na gĩkeno na ũhoro wa kwĩrutĩra, nawe nĩ ũkũmarathima na nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmambararia na ũthiĩ na mbere kũmahingũrĩra mĩrango ya gũtherema, tondũ nĩugĩte atĩ nĩũkarathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno ya ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ, tũteithie no thiĩ na mbere gũtũhingũra ngoro ona meciria, na nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa ũngĩenda twĩrute. Kĩrathime mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, family citũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga mathereme, tondũ nĩtũkwĩhokete. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. Jenny Munyiri, my sister, ndakena nĩgũkuona. It has been a while. Ngai akũrathime, wĩ kĩrathimo na nĩngenaga nĩwe. Karathi Harun, my brother, onawe nĩndakena nĩgũkuona mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kĩrathimo. Msodongo, Ngai akũrathime my sister, nawe nĩndakena nĩgũkuona mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũririkane wĩra witũ nĩguo tũtwaraga mbere ya Ngai, nake ageka atĩa? Akaũrathima. Mũtindie thayũ, nĩndĩmwendete, mũrĩ andũ a magegania na mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana. Thengiũ mũno.